Kuringana na mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa kothi cia moko Esther Mworia ni kurabatara kuongererwo kigina niguo ruhonge ruru ruhote guthomithia arutani aiganu aguteithiriria mafundi aya. No wana tutai na funds cia African Development Bank tondu tutia maridi tutia menyukana ni magutuva tue na department tondu muvango uyu ni very important gwitue funds iria tukanyitaga kuma kwi treasury tondu no matuvesaga mbesa tukathie na mbere ku allocate iria tukavotaga kwi muvango uyu nigetha tuthie na mbere na kuthie naguo ni turavere treasury budget request nigetha mavute gutufandira muvango uyu tondu thirikari ni determined ati muvango uyu no nginya thie na mbere. Kuringana na murugamiriri wa mubango uyu Stanley Maidi kurabatarania arutani makiria ma 7,000 bururi-ini aria megutumwo cukuru-ini cia guthomithia kothi cia moko guothe bururi-ini no makinyire mafundi aya nginyagia kuria marutagira mawira mao. It is to train the over 7,000 TVET trainers so that we upskill them with the relevant competencies to implement recognition of prior learning. And so far, over the past 4 weeks, we have been able to train 2,404 TVET trainers and also mastercraft persons from industry to assess the prior learning. Arugamiriri a session iria mafundi aya meguthomithirio imwe yayo ari Kabete makiuga thirikari ni irikitie kugathika macini na indo iria irabatarania ona gutuika mubango ni arutani aya gukinyira mafundi aya riria mararuta mawira mao matura-ini. Akamenya technology ni cenjagia oria turathii technology na cenjia mwarimu uyu atrainirwo ringi 2007 na miaka ino ithirite ni 10 na kindu technology kuria iria thomire ringi ni na cenjia koguo ona tukirituru arutwo kana ciana iria cirathomithio ona mwarimu nake tutirariganirwo niwe ona ke no turamo connect na andu ya jua kali nigetha hote kuinainuo nigetha hote kurehe knowledge yo kana that change of technology kirathi kirathomithio. Thirikari ikoretwo ikiendekithia kothi cia moko gutamburwo na niguo kuhotithia mafundi aya kuihuria mathenya ma mawira guku bururi-ini na amwe gwetherwo mieke ino nja wa bururi. Ni kumenya ati uvoro uyu waku kuona andu aria mai na kuria nja na ni maramenya wira wao ni twamava certificate na ni tukuthie na mbere na ta department na kana Ministry of Education ni twivariritie kuthie na mbere no uvoro uyu. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.